Mudenya wa mudhe wa juma ine twaragiriria ciegie githomo. Yes. Naguo rucio tugakungwira International Women's Day tuga ithuita kihoto FM tunyitithanie mere tugukungwira kuri mbere ti gukoroka. Thank you very very much. I appreciate na gakenero horocio. Yes. Tode urutaga na ngoro yakwa yothe ti undu wa kiti undu wa besha ti undu wa igweta. Yes. No ni kumenya ati kindu kiria muciari matukuma ya angihe mwana ni ogithomo. Eh. Na matikagie kuthie kuigweta tondu mwana ni athoma ya university tari ya college na darona wira maigweta makuringire. Eh. Mudu wothe na maratathi make mudu akoragwo ri mudu armed. Yes. Na mudu agigithie handu na kamuciga riri angigikorwo mikora ara. Eh. Arante kuguo matikagie kunoga. Mhm. Ithomo no kio tungihe ciana citu turirikanage twa muthomithirie nake na mitugo miega. Niguo. Maundu macio meri. Arathomithia mwana githomo kia mabuku. Yes. Na githomo kia mitugo. Eh. Ni kia muturire. Mhm. Eh ninyonaga rimwe ndugamire yo hau ri ngiona muciari akirigwo ni bata wa kimundu gitinde gigithomi thio iundu ingi akinya pompona ni amenya kwa kuthoma na kuandika na gwika mathabu ri gigithomo kiu kingi kia post secondary school ukiariria muciari ukimugeithagia ni ukumwira ta gikia bata teke gwire guthoma mwana agethoma kuma wani kinya form 4 yes. Akoragwo ariona wana akoragwo ona aciari oe muciari githomo kia hingwa gathie mucie kwi muciari mitemwa gathie mucie kwi muciari no riria athie college kana university riu kundu kwa githomo kiria mwaki kiumaga kundu kwa kundu kwa mwana aremenya ni wa muthemba uriku tondu hatie na muciari kana mwarimu uikarite na kiboko haria ngitine. Yes. Guko marekagiririo uguo. Mhm. Mundu akarekeririo akamenya andu akuma nyandarwa kuma githumo kuma kuria kungiguothe makamenyana. Mhm. Makagia na no menyo wa ati to hari haito Muranga to hari haito Kabete. Mhm. Mundu akamenya kwi maundu akaigua maundu maingi akaigua andu matikundu gutega gwa thamaki akaigua kundu gwakagwo boat akaigua kundu gwikagwo ma irrigation akaigua maundu ataiguite ethukuru. Mhm. Na madu mara practical. Niko guo githomo kire kibata muno muno haha nikithia go crown na mudu agie diploma yake. Mudu agie degree yake kuringana na githomo na mutige kuringiriria gutwarire ciana cia university atiriga na muigwa go igweta pirije ti mwana wanyu e university na hedio ni wa D+. Ni mahitia muno ni guthukia muthukagia mwana tondu athoma na andu ama ara magitire mai na mabi na dangihota gutengera ma tondu gikiri githomo kia githomo giake hau anyitire ngeje anyitire niho gikinyite. Mhm. Kuguo ni wega muno muciari wa wothe akageria gutwara mwana kinya arikie kiria gitau githomo na githomo kirikagira hau. Mhm. Ni aheo certificate yake cia wira. Nye kaigeranio athoma course okoni business studies agenda course na certificate ya diketo uguo engineering okoni passion ni design ni motion mudu thomeire riu tende tende andu ni marerutaga mudu agakiruta no riu mudu athomeire ona ngikorwo ati ngoro yaku ndirakoragwo ii hau uguthoma ukene uhinguke meciria uhinguke moko umake muno ni tondu kwa undu tari weciria uroria kurikia ri nigetha uthie kirathi ranyita guthomithia mwana kinya form 4 ukarikia ati ni athoma ri tigo kiuga ati mati undu mangikihota gwika tondu gukiria amwe mathiaga mundu akahota kwambia biashara no wambe menye ucio ni mwana uria gwikoragwo etagwiragwo ena ugi wa muciarire na mundu ukoragwo aciaritwo na kiheo kiu kiafiu arona no riu andu aya angi no mahaka mathi mundu athie akamenye kihayo giake kiha thiini wa college na university ya muciari uredi ni kwenda ndimwire we muciari guthuthikiriirie muciari ni kindu kia bata muno na ni undu wa ngoro na ti undu muhuthu riu angikorwo mwana wewe muciari na ni njaragia tu maundu tu haria ndona kahinda ni njaragia uhoro wa maundu andu ni tui matuku maya micii ina mathina maingi muno no mwana araciarire aramukora ni mwanyitanire mukiendana mukiuga ni mukumuciara mukimuciara
mathina mara mothe magucoka muoke gatagati kanyu inyweri please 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 macio ni manyu muinyweri tiga ikwigeria mwana ona hanini akwa kwe bara murirwa.